We are going to have 489 examination centers, that is both public and private examination assessment centers. These include 384 public assessment centers and 105 private assessment centers. Our candidature, we have 6,567 boys who are going to do KPSEA and 6,273, totaling to 12,843 who are going to do a KPSEA assessment. Tuko na containers 10 katika kaunti yetu, na kwa kila container tuko na askari, at least four askari wanafanya in shifts. So security for the exams iko shwari na tuna shida zozote. Upande wa community ama ile environment ya shule, pia tumeuliza, tumeeleza administrators wale wako kwa chiefs na assistant chiefs wa prevail, waongee na communities wakati huu wa mtihani, wakuwe na conducive ile environment mzuri ya watoto kufanya mtihani.